Momoe atia. Ne momoe. Ne momoe. Momoe atia. We tokorekie. Okorekie. Ngai. Tone oyo ni mutungi wa nyimbo. We. Aya. Neiga na mendete uini wake. Aya. Ginya uini wake no mwendete. Ainaga atia. No ngenyinira rwimbo okora ciemwe ndimuheke heo. Aya. Oka. Ndoge oke. Oka. Oka. Eni oka. Oi ndeto uyu anjira ati egutuinira. Aya. Riu tuinira rumwe. Aya. Ngai ni akumaga thina akahukia kinyararo kona ati uyu muthini nie. We riu ri ugai Makongeni kivira fo bisho be. Kona karoyo huo hanini. Karoyo huo hakioka. Ngakena muno riria koi magoro. Tukira nyume kero toinege athina. Nayo mirori alio wale keroko. Nijerekere kuweya otugi. Chameki na iroto ya mienda narota. Kayore otoire mueva sikinyanerie. Unane kaiga gesano kogekede. Kaiwa kwa kinyaneria iroto siakwa. Otuko nego numa etumanaga. Kehana dena ikeragerero tuko. Norio ariara keroko gadera. Kaiwa kwa kinyeria keroko geakwa. Kumoya gwa gana mo gwetian. Mageko gana nyekira geroki. Mesiria kodana mutwe wakwa. Darekia wira kosoka dorena ko. Mageko honda de kujane ho. Na mwani wakwa tikugane odoire. Nimode wakwa tari orakinyerera. Nagoda idatu tokeria muthenya ucio. Otuko nego nduma etumanaga. Kehana thena ikeragerero tuko. Norio ariara keroko gadera. Ngai wakwa kinyeria keroko geakwa. Nekuri mundu wagezagi. Agioka Nairobi ndo gwetha wagiriro. Angena omagerie mataoni mange. Tondo kwiragwo kumagara nekuriga. No makinya kwa maundu makeringa iga. Makiaga goikara toria meregereire. Muturire wa tauni cio keritoha. Ngoro ciao ikeina manange magikwa ngoro. Yogo merema gukwira kuu. Isaka dire na nyuana kigetha. Kiria wahutia na moko gitwike giaku. Haria warangithia maguru kegwatira. Tondu Ngai witu ni Ngai wotani. Ndukainukio gicagi tondu ni warwara. Ndukainukio gicagi kwanyu wi ndanduku. Ni kuri mainukitio mari ithandũkũ-inĩ. Moima gicagi ritũ na rĩu nĩ mwĩrĩ. Aingĩ nĩ mainũkĩtio magakwĩre gĩcagi. No magĩũka Nairobi marĩ na mwĩhoko. Nĩmekuona ciao na magateithia andũ ao. Mwĩhoko na matanya makĩmagarũrũka. Mwĩhoko na matanya makĩmagarũrũka. Nĩũgũtherema ndũgũkwĩra kũu. Isaka handire na riũa na kĩgetha. Kĩrĩa wahutia na moko gĩtuĩke gĩaku. Harĩa warangithia magũrũ kĩgwatĩra. Tondu Ngai witu ni Ngai wotani. Ndukainukio gicagi tondu ni warwara. Ngikura ndoragio ni andu. Wanyu niguo muri atheni. Ona iria ciana ni thina. Ucio uyu koimerera ku. Nindameraga ciugo
muci matuinene kuri Ngai ucio mutheremia wake na muhonia wa muthenya Ngai niakumaga thina akaukia kenyararo wona toyone nio muthe Ngai niakumaga thina uria twagukumonaga igwa Ngai wituonaga nige mwecirerie wandu na wa Ngai niutigaine andu athi makiona gikuo Ngai wituonaga muoyo tukigerera mathina Ngai wituonaga wira Ngai niakumaga thina akaukia watu wa Makongeni hai Bwana Yesu asifiwe mwena thayo. Najua kuna wakati tu mwingine tulikuwa tu hapa leo tukasema musikae tena sana kabla hamjatuona. Mko salama? Kazi mnaendesha tu vizuri? Kazi iko sete. Asante. Na hivyo tuitagwa wana JCM TV kutoka JCM Church na tumekuja kuwatembelea jioni ya leo. Tumewaletea raha na injili. Ambia wewe mwingine raha na injili. Na mimi naitwa Bishop Ben. Mwambie Bishop Ben amekuja. Mwambie ametuletea Kavagara. Acha nione naiga na maruga akavagara naiga na ma. Muigua gate na gakima. Kwaja ta inywe mwithoko ungihota kuona terere. Gaterere na thageti toge heza geti dona haria mutumi already asage tumekuja leo raha na injili. Na raha na injili sisi huenda tukiambia watu kama kwa Yesu. Si ni ukweli? Afadhali kwa nani? Kwa Yesu. Na wale hawajaokoka hapa ufanye kauli la busara. Hatujui siku ni lini ama wakati ni upi, kuokoka ndio mzuri. Na tunapokukumbusha kwamba tunaokolewa na damu ya Yesu, pia tunakukumbusha kwamba ukiokoka ukule vizuri. Zidio? Wao nokorie wega. Ti ate ningi uria giokiria gioka. Asa na Ngai akurathime utiga gutuika mundu wa kuria kiria kioneka, ukariaga kiria urenda. Ilo cio ngiriaga kiria urenda. No ti kiria kioneka. Mwire ndungirerwo ukiriaga ta nguku. Ucoke ukure o ukiriaga ta nguku. Mwire riu oguo wigana ubatie kuriaga nguku iyo. Mwire iyo twariaga tayo riu niyo tubatie kuria thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu aromukinyiria tha ciake no tugi wake, na kiria Ngai abangite gukunengera akunengere matuko matanathie muno. Ngai ndakuhe ngari we urite maitho ati ria urite maitho niguo urerwo baba ino ngari uhutagio ati mami ino ngari na nikuyanirwo ni akune riu urahota guthii ni akune riu andu mateteketie no ugie wakinya hari okahinya gacici ugu na makugeithio ndu rageithika na mugambo uracokia na honi wa mage pipipi na githe maundu macio to mahoteke na Ngai ndagakuhe kindu acoke uhingirwo iro imwe ati uhingirwo sukari ukahingirwo iria ukahingirwo nyama ukahingirwo ugati maica maku atigirio mai na mutungo. Ngai akoe indo na ureke uhingurwo indo ciothe we gutire kindu tariaga acoke maundu-ini macio mothe mahanika akuhe thayo. Itiguo akuhe thayo nginya mucii thayo. Ni mundu ena thayo no tari kindu uiganaga mutumia uria na atiri kindu kingi ni uthayo. Una wanyua mai no thayo. Ngai akuhe thayo ucoke riu akuhe raha uhane Kavagara. Uhane Kavagara kwagira. Kavagara ni mai maingi kamutu kanini nyamu ikaiba mukahura mwiri na family. Akone ngano teno tagaici ndenda kuruga cabaci thaici na ni no nyende umuthi hindi ingi twari ha twarugirwo cabaci ni arume umuthi turugirwo ni atumia. Twarugirwo ngima
O yari ngima. Na nginya giki ni kirari. Kiraje ko yari ngima. Nginya rahinya tayo ati yari ngima. Umuthi turenda kuruga cabaci. No rio kuruga cabaci njega piu. Hena kiheo. Katurugirwo ni arume. Itiguo. Asa turugirwo ni arume kana atumia. No atumia kiri nyo murugaga na ni muwi. Itiguo. Atumia ni moe kuruga cabaci. Umuthi turugirwo ni arume. Itiguo. Eni turugirwo ni arume. Eni. Ni mundu rume ko kuruga cabaci ya. Asa reke joy aeri o. Aya. Asa we ndu ngino arugire ngima. Eni, ni de bishop na ndirikana ga muno. Gikenete ati hi umuthi ndiragwira ringi we. Ndu ngĩ we no arugire we atugagite guku makongeni. We no arugire. Asa na we no arire. Kira. Ara. Kejoe umuthi kejoe umwe wa nduthi. Kenya na mundu umwe wa nduthi uyu kuruga cabaci. He mundu wa nduthi uyu kuruga cabaci. Iya? Oh we. Aya uka we. Eni kaha. Umuthi. Riu ucoke tondu ni ukuinukia mutu wa ngano ri. Urira mutumia thimu mwire ite githeri. Iya, tuwe ungi. Haha. Asa tukuya muthuri. We ni ukugwa riko. Asa we ndienda we. Asa yere. Kejo uyu ni kuruga we ni kuruga cabaci. Uka. Eni. Ketwe mwa wa boda no mwa thoko nima. Eni. Na cabaci cia rugwo igocoka irerwo o haha. Na kĩore okonina igĩrĩ. Ainukie kĩheo. Umuthi ni kumurora. Umuthi ndo makongeni ni kumurora. Sio watoto we. Watoto na wamama hapa hawakujagi. Sheria na masharti kutumika. You don't parade children. Oh, kuria. We wa buku kuria. Oya reka nini kuria. Awe ndũngĩ na cabaci igĩrĩ. Atinya. Na hivi yako baba Ngai. Haya, oga nao mkono pale, tuone arume kana no maturugire cabaci nima. Na muhe ukariflecta ka raha premium. Tie uga kandikitwo ki. No kenyihanyihie nguo we. Ndukiruta rute nguo na okariko mundu. Wahota kuringikira. Andu anduthi, yani andu anduthi wikira ke jacket kinya gatuika brother yaku. Nduigua mutiganete. Ekirete jacket kinya aigua tari brother yake. Aigua ni rucio Arsenal ni rucio na Chelsea. Tukamaigirira ithatu ugatara. Aya. Endeni watoto odoa hawa watoto hiyo gari itoke. Si gari igeenda na mbele, azunguke na mbele. Okahora. Haha kumira kunkoi. Kumira haha. Mtengenezee vizuri, alafu nyinyi mrudi nyuma kidogo. Athie na mbere. Thank you. Ngai arora thima ngari iyo nene ituikete ya Bishop Ben yako haica. Eheria Itiguo. Ithe mutirani yako ni yako haica. Reke nyone turenda kuona kana arumeno na uguo kuona cabaci yathondekwa ona mucii noguo. Ngima ya kabagara ndagika 3 ukorwo na ngima. Cabaci ndagika cigana na ukorwo nacio. We unakaa hii ngano, acha nikupe hii ngano. Shika, enda upike ahoreire haria ona ndare na story. Enda upike ngano kwako leo. Na moja make sure imeungua, jirani asikie unaabudu Mungu wakati mwingine. Ndio ngoke ruga cabaci ugacuria akagura rugeo. Jirani akamenya utungataga Ngai utoi mweri wa 3. Etiguo. Haya, mwe tayari? Wewe wetagwo atia? Boni huyu anaitwa aje? Wewe wetagwo atia baba? Mwaura. Titago Mwaura. Mwaura ukuagira ha? Riu ni urona biu ta ugutindika njamba eno. Ngometindika. Lazima zapati itoke ikiwa ya brown vizuri na isiungue. Unaitwa nani? Na itoke ikiwa ya Kimani. Round Kimani. Niona toko hota kadeno. Ino ni ndiamiga thi horera. Ndiamiga thi. Umenya no ino kia keo kiega biu. Na nikio jetereire. Bas, riu ihinda riri.
niä ngä må inä ndoka na ihoya nao magwe riko niguo koguo rä u nä inyuä o må ndå oe twä rä twere må raruga cabaci igä rä igä ini må tu wa kå mia wä haha twina bururi mugima bururi ino ti Tanzania ndamwira atiriri already twina bururi uyu haha ino ni Tanzania we uria ungi nake yake ni yumire nginya nja wa rugio bata nä kå hä a bata nä gwä ka atä bata nä na mwaki-inä waku mwaki-inä waku no å thimathime å ngä ona ta å ragå tengeria takwä ra å yå nä we kä mani å yå nä mwaå ra no nä kä mani å yå auma hakuä gå thondeka ä randi takwä ra atä rä rä andå a Ngai yo no tå rä rä a no niä nä ndamå raga ngoro tene tä kä ria itu tä kä ria ndä må rage ngoro tene mwaå na we karä choma gå tinauga å cinä rä ra cabaci nä å ruge å cio akå ruta ya gå cinä rä rwo twä na cabaci ya kå hä hia ndå kä garå re må rigo å yakwenda gå twarwo kamaki cia gacine nyama twä na må rigo choma haha kä mani Ngai haya mwaura rä u rä u tå rorete tå kirä te twetereire må rigo wa mwaå ra cia kä mani nä nyumu